Mbura nĩ kĩrathimo na rĩrĩa yaitĩka andũ makoragwo na matanya arĩa angĩ magĩthagathagoria gũkorwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ o. Ĩndĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara. Mwena wa Rwai kaunti-inĩ ya Nairobi, aikari mathiĩte na mbere na gutara hathara nene kurumirira mwaraho wa maĩ thutha wa mwene kandarathi ya barabara-inĩ ĩmwe mwena ũcio kuonereria maĩ mĩciĩ-inĩ yao, makiongerera kuga atĩ marĩ na haho ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Umetupata kwa manyumba, hata kule mbele pahali ya mwezi access kuko na nyumba zimeingia maji, hata imebidi hawa watu wahame. Mbeleni maji hayakuwa yanakuja pande hii, lakini wakati barabara ilimwa pande ya juu maji ilianza kuja pande hii. Yaani ni kama ametutelekeza, ametuachilia pande hii ya chini. Bishano taino mwena wa Mweki gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa nyũmba nyingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ciarahĩirwo nĩ maĩ na rĩu aikari aya matigĩtwo na ihoru rĩngĩ, kuona ona igeria rĩao rĩa kũruta maĩ macio nyũmba-inĩ icio rĩng'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Twekorire maĩ-inĩ thaa 9 cia ũtukũ, twambia gũtaha maĩ nginya rĩu nĩ nyũmba tũretha, tũraire maĩ-inĩ tũrĩa andũ aingĩ biũ. Twagire rĩu tuingagĩra kũu na ngambuti gwĩria kũhurahuria, na twamenya twĩna mũtongoria wagĩrĩirwo nĩ gũtũcunga na ũhoro ũcio. Mũiyũro ũyũ ũkĩoneka wĩhĩrĩire mwena wa Kamuru, kũrĩa kĩguũ kĩratherera na gũtuĩka kĩremithia kũrĩ andũ gũthiĩ mawĩra-inĩ mao, kuona kĩarahĩte nginyagia ndaraca igũrũ, na rĩu magĩkaya makĩrwo ndaraca makiuga nĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene. Seka kabisa, tutengenezewe daraja iwe juu, tupite mzuri, tuende makazi. Wale tulichagua hawatusaidii, kansula wa huku hatusaidii tangu tumchague. Sijui kama ni vile tulichagua mzee alienda kulala, hakuna kitu anatusaidia nayo. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a famĩlĩ ĩmwe ĩtigĩtwo hatĩka-inĩ nene thutha wa ituĩka kũhanĩka mũgũnda-inĩ wao, makiuga ituĩka rĩrĩ nĩ rĩmacũngĩrĩirie hathara nene, kuona irio iria marahandĩte nĩ iratheririo, makiuga thirikari ĩkĩmateithĩrĩria na kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati. Ndaigua tatayuma rungu wa gĩtanda na ndaigua guoya na ndaigua gũthĩnĩka. Mũgũnda ũyũ nĩ ndĩrahandĩte mbembe na ngahanda mboco na nĩ kũrarĩ indo nyingĩ. In fact ona nĩ kũgire rũĩ. Tondũ ndĩngĩ no rĩ nĩ nyone maĩ maya monerio bara mahanuke na bara. Mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthira mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ, Akenya makĩhinyĩrĩrio gwĩthaitĩra mũno makĩria arĩa maikaraga kũndũ harũrũka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.